Tokebi wa Gitura na nini senator wa kaunti ya Murang'a na no ni deputy speaker wa senate kuri tago withaga thino wa kaunti ya Murang'a kuni kudaciarirwo ndathomi thukuru etagwo AC Foto Primary School iri thino wa Murang'a town omuthi tago Biri Primary School na thukuru nyendete muno nithia kwa kaingi muno kuona ciana icio ngicoka ngithi thukuru etagwo Murang'a Boys High School omuthi is a national school etagwo Murang'a High School dari kya kugishoka githithu kwetha go Nyeri High School here itu ntwe kagai levels kwenda thile Nyeri High School ke kai levels na dari kya githi university na Nairobi gothoma watho dari kya university ogo na mwaka wa 1978 nyidi dari ko na igorire ofisi yakwa ya wakiri kana muduri mwari murata wakwa muno twathomaga nake high school na university kishoka gihuta miaka minini tenyiki kuma hau kiruga magitige ya kiharu githurwo gitweka MP wa kiharu payslip yakwa ya mbere kumiona ndamionie ndarĩkwo mbunge mwaka wa 2003 ndũgamĩrĩire bũrũri wa Belgium na bũrũri gwĩtagwo Luxembourg na kĩũngano kĩrĩa gĩtagwo European Union nĩ ndarũgamĩrĩire kuo mĩaka ĩtatũ na nuthu kuma 2009 kinya 2012 rĩa ndorire president Kibaki anjĩtĩkĩrie njoke nĩgetha ndũgame gĩtĩ gĩa senate ya kaũntĩ ya Murang'a nĩ thiaga kũhũra golf nĩ hũrĩte golf mĩaka mĩingĩ ndirĩ mũhũri mũno no nĩ thiaga na ngahũra ngatirũka na arata akwa na andũ arĩa angĩ tũkũhũra nao tũgatinda nao tũkaria na tweka maũndũ mangĩ ĩyo nĩ ĩteithagia mũno kũnina stress na gũthondeka mwĩrĩ acanithiĩte gũteng'era thiĩte gũtuthĩrwo na hanini tondũ ithuĩ kũrĩa twakũrire gũtiarĩ na swimming pool wakorwo na njũĩ na ndikorwo nĩyo njũĩ cia Murang'a ũrĩa ikoragwo ihana ikoragwo ciĩ kĩanda mũno mũno kũndũ valezina itengeraga mũno wao nyoka ndũĩ thĩ ti phobia nĩ gwĩtigĩra kũrũmwo nĩ nyoka gũtiĩ mũrũ tetigĩte kũrũmwo ndũngĩterwo rũmwo nĩ nyoka na ĩyo wakorwo nĩyo weta phobia kana ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ ndingĩenda handũ tũgũcemania na nyoka tondũ ndindoraga nyoka mũthenya ona ũmwe na ndiũkaga no hote kũmĩona rĩu ndĩ mũthuri wa mĩaka yakwa nĩ hikanĩtie ndĩna mũtumia na tũkoretwo tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ rĩu na twĩna ciana ithatũ no othe nĩ andũ agima hatirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mũndũ mũnini ona akaingĩre thĩinĩ wa ciaca ici cia gũthurwo cia politics no ndakaingĩre atĩ tondũ nĩ mũndũ mũnini aingĩre tondũ ena kĩoneki aingĩre tondũ ena ũndũ arona angĩteithĩrĩria andũ arĩa ararũgamĩrĩra andũ a Murang'a nĩo ingĩenda kũmera na ũrĩa ndĩmeraga hingo ciothe atĩ twĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta thĩinĩ wa Murang'a na no nginya tũrute wĩra wa kũrutwo tondũ wĩkuo no ndĩmaririkanie atĩ gũtirĩra ũngĩrutĩka ona hanini andũ matangĩikara thĩ na marute wĩra marĩ hamwe twarie ũhoro wa Murang'a maũndũ marĩa mekũbatara gwĩkwo tondũ rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo ũmũthĩ na rũciũ no ũke ti ithuĩ twĩkuo nĩ andũ angĩ na no twerĩrĩa magoka makona kũrĩ ũrarutĩtwo